kuringana gicuye giki gikiritwo guo wina nja ndungi hota gutua kuburi riu nie digirwo nyumba nigetha ndungi na thini hota gutua ki riu mari kia guthinga me anga matarira madagika anga mian mani na dagika tatu di riu goya nyundo gatua uthuya gacoka gatua kuburi ya muthuya ugatwa derete tere ruzio ruri 1 2 Yes, mwiroreri wa Githaku TV karibu sana na ni njitagwo Macharia. Wa wairimu haha ni ha Githaku TV haria tugaga ati. Ni mwigitio wa ruriri. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania muno ati guoko gwakwa ni kuhotete gutamburuka. Gugakinyira Jaberia ira trend muno tamwaki wa Githaka kana kahurura. Iria irakorirwe kina rwimbo. Ruri andu marathikiria na njira nene ruretwo dirakua ngoro. Mundu eha etagwo Kagotho na Aruga ati ona kawira gathie thi dirakua ngoro murio wakua ngoro tondu ni wario cia kurega na ti 12 tarutwa ta mwathani wi mukorino ni mukorino adiri ni hatre adi muno muthuri ni bone guo uraigua atia ni adake na muno ah ndi anaka ni thengyu muno adake muno ni tondu andu acima mara subscribe ni makaji kia mbere ah good we ni weka kotho ni thau kotho wa kafari Rei uri karibu sana. Asante. Ni ukoretwo githieta mwaki wa nyeki. Niguo niguo. Niguo na tuingire hau tumenye ukoretwo kana niki kiga ku inspire gwikira guo wikirite. Niki gitumbi giatumire uthie hau ainagira thoko-ini. Niki kiagucireirie andu maundu mau mothe tumamenye. Niguo uga Kagotho wa kabari. Na rwimbo rwo ni rwa nganga. Wa kabari. Wa kabari. Ni mugutigithukania ati rumenyeke ti rwa Kagotho ni rwa nganga. Abogeje mwiroreri. Ndakugeithia mwiroreri geitheka. Otau andu wajitha Kagotho wa kabari. Na nganga wa kabari ni brother. Na no okoretwo niwe mukuru winini. Ndika nie ndinite no ni anjitire tukinaga nake. Ni umusupportaga. Ni umusupportaga. Oh, maita maingi tukoragwa twi nake. Arathie kuina twakorwa nake uguo. Gutawanda. Ati ino ni family imwe. Ni. Iranyitanirira. Na rikono nyone ati my brother haha. Ngikacu ati no urathondeka ugwa kanjira murwa baba ikara wega. Wathie na ndoiga na mangenda ukona brother ciake marutanithanie wira. Giri ti andu aingi. Ngi muno muno. Riu nigetha tuke hau ri. Hari haratumirio trend ri. Ukoretwo ugikira for how long? Ye ni jikarangite we kahinda tandu twatukwatu githina wira na nganga ri. Nida ngiuka kuingira wini ni tusabotana ri dakorire nake agikira the agikira oguo na ni ngiona no jikagire athe oguo jikagire oguo ngo cia kia kahura akorwe hore ngine agire na tushuguri ndi ndi boro tigeti wate tigoru kamete ni no machine joyaga gederea ndi tigagira atumi ya thoko we ndi tigagira da bajuri ati we oturagia thina mucie ngige ngimanya mundu angetigira undu muno mundu undu ucio ni ugwikaga athe ukoraga mundu umukoraga riu ni ngiyumiriria oguo wow ye ni ni akat aketoigwe Rolling 1 2 Yes. Riu we ni kuyumiriria we yumagiriria fiu karuga mabere ya tumi. Garuga mabere ya tumi tena guoya. Ndandare kire kumenya guo ne gukurite ni. Ni iherithia. Ni iherithia. Atiriri. Ngeyumia. Ngori atiriri. Niguo niguo. Kuria thoko atumia gutire maigua ni ramanegenera kana maigua oke ma entertain mahote kwendia. Ona manyethete muno. Wa mbere. Kana ba ndabire kuona muhoreri wa ime. Tabona ikara kinya thoko yo nganga ya bete kuingira mbere. Okay. Ugwo na ngeingira ndakora tondu ndimekete ati na makenda nyimbo cia nganga muno. Ndu na ndai ngira thoko ajiku ina nake makimenya ugwo. Ruma ngenyo ni batu. Ndurai na haho muthi. Ndurai na haho muthi. Ndurai na haho muthi. Ndu na ngekimera. Ya na kedi na ha bera inambe kama akajira ehe. Abosi ni ha kwanza. Ona kawa tugure cai. Ayikira ni batu akina. Wa kena muno. Okay. Ina rwimbo rũu rĩ ndirakua ngoro rĩ hena rũngĩ wainĩte mbere ĩyo as in that particular time hena rũmbo rũngĩ wainĩte mbere ĩyo nĩgetha ũcoke wĩcigĩreke present rũ rũngĩ ndirakua ngoro itanauma haha kana no ruo tu wahũrire gwĩkorwo ihinda rĩu nĩguo hinya wa Ngai wa gũtwara uma hau one he mũtumia wĩho ũrĩa wandũgamithie hau gũkorino Utimio cio nawe wabire kunjira hei twathite ho na nganga na ni mwini onake ni ate ni ahuthagira bluetooth yake a connect na speaker twina na nganga ari nake agacoka rua koya microphone yake inanwa akaina rwake riu anjirire tabu tuhura kigoco kimwe tukibati mari moko na kigoco kiri kama kiri makia ni mahurira ri mboro wa muiretu yo hita gwa mutumia itha gwa nwa muthungu angihura rũu makivoca na makirũĩ gicoka ngimwina ngera kina rwake rũu kuma hau na ni rũu ngihura rũrũ rwa ndirakwa ngoro rũu kumania na hau rĩ gĩtũthiĩte na mbere ũgĩkorwo hinya wa gũkua na gũgũtwara na ndimenye uma present mwĩroreri he ndĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nake mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arehirwo thĩinĩ wa hekarũ hinya wa kũhonania
ugikorwo we present kabisa jabano ya inire hende ya hinya wa kumekuwa wa ni present riu ri uhoro cio ragutwara atia thaici waumira kuri andu guo na ki na andu ni marakumenya agikorwo ni ndirakumenya riu na gwako nyumba ni uramenyeka ri na nyumba ingi nyinge na andu nginya me abroad ri riu waumira andu marona u wahabire maraba kwi maratukaniru ati o ni tawe tondu dio doje je kumania he muthenya uci ni bila no ndirathio ta ki o ta kawaida ngwa githi handu hange thia menya kana ma ni manyo nete ku ka ma tinyonete ah yo mudu uria ah ko tu ire ni wana ndo doke kumina haya ugwa ndo ni ma davulire ti ma davulire ta ria menya ta ginya ne ngi ta mita mu ini no ndira gera ngi ndira gi wono ndu andu ma makimenya thira njire yo aga ikera muno yes eni riu ri we ndrona tondu maguta mau ri marwe mboro ri twarie niguo niguo maguta mau ni manganga no kiri andu maronire niwe rwimboro utari ho rugukorwo hana atia kana muguthia murabangana atia nangaga ona gutuika ni ugiuka twire nanganga nganga ni my brother na tukotho kwita na kabira kwa ihi ndabe ta kuma ndau magecha giuga rufaga no yanyitire guoko ugo tukotho kwita na ingi twina kabira ngwa gwaretia ari andu na ona tawu tu diaga lega koro ri na bia ka ci ugeto tabo ti nacio ehe na baya thimu buri agira kana boy riko oyo anga no yo kulagira ona thai ci ai ko he mudo ku ga ro ga ko ti dogi za para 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 kana ka dio kinyi ba ga cai abo anga no jika ga no yo kulagira ko ko to yo ni to nanga ku raihu ko to yu zani to nagira ga ni thengi ogu andu na thina nanga ga riu agithie ku perform ndiraku ngo kuria guothe uko agithie ni gia thina ona to america ona agithie mu haize ga ndege ah ona agithie na ku wow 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 na rikorwo neguo neguo wendo ucio ndiraigua haha na ugie kwanyu ati mundu ugwitwo mare taru ni wakafari wakafari family ni wakafari family ni ndiye ndiraga ngaraiga ge ika ni ya na season ya tanda mukite riu ena page ge hingoku na I thank God ati onawe ni uraigua ni ukumira gwika interview mwe nanganga wanyu ati drama ka ah ndige maka wa no ile video ni mwiritu wi hobeta go eta go so so afrielia na dia ona dia menya taka ni aroya ni ona ngira dia menya kahe mudu roya ona video no ndaka he mudu ona ka dia muwi ndaka kyo kumenya rita ya teni ya ni mso afrielia ore mwa sabiki na mwini no dia kimenya ni ka ni weta ona dia muwi no ne achoke akija to banda ya kiti na kariba kana kiga ni mwini no hede ya kyo ni dia menya ya menya garu ndo ni tahe mudu go umire mwana ore wa mugirika wa sara wiho ngai ngai arathimite agiuka kiria rwimbo rwa kiruthia mwari wa hamwe kana kana mudu ahituka kiga ndirakwa ngora kiga ndikira ona ya kedire muno ndamukoretio hau na tumia acio riu ri ari mboro wa gicikire ari tondu ngwici hau ha ndirakwa ngora ni mahendire muno tondu no ngira mbicho nginya na kuria thutha na hena ngi na mtiage kuyu magwa go hau ndirakwa ki ngoro ndirakwa ngoro no ri nwake nyite na ke ikena muno na ke no muini ta chokire kwa rangi na ke aje na ke no muini o cio wa dance rahu ni tu eke na muno na eke na ni mwe kuyu age to eke ina na gage no na nyanya ni thiaru ba gi gwa rekero gicike to gi gela cha nake no modo mai ke ni mbalesio mbalesio na ke yaku ndiro guo ru ni guo ni guo atiri ri ru ni moina na kanyamu ni koyo gakirite we hatire intention ni mwana nayo one mo asa ikasi akorira wasu mugondai ona twale kia hau ri no kuri thama ru ndathamire handu hau ngiendera kana shughuli ciakwa baitha bi ndathwa kumenya thutha wa tathiko ta igiri ati heki ndu kioirwo na nigira atiredi nikira atiredi mono wa ngai o ndu muthuri uri ari uratiredi muno ndari na thina muno wa kumenya kana ni nganga kana no nginya turakinya handu turana mutumia ndira mwena ni nganga kiuga kire kina nganga tha ici ri dress iyo ne nganga no ete tene tene ata ne do nganga gikira ikonia ru ngeciria o ete tene ri dress okire nganga ranjira ona kandere ya ekirie dame tondu ti we dra ke igwa ni we ri ti nganga niguo niguo ngai atwara amutwara na mbere na thie na mbere na kumuteithia na kurutithania wira na ru okondu wa taraido ukaremwo niguo niguo kaga kiro ruha ta mundu guthanduraga mbembe ya kongedia rigo be ida ni kinyu ya gutara atiriri rigo ru ni rwa besa rigo ru ni rwa besa rigo ri gwika mwaki ndukahore ndikohoria mwaki ndugetikire kohoria mwaki niguo niguo itikira kuruta wira tondu after all there are a part of this nigo tungata muratungatira ngai ni ma ni ma na ni wega gutungatira ngai mundu ngenda utarakua ngoro haria
na ndangienda ona okue ngoro na no wende auge atiriri ni jambe no kuringana ndonire aina ni no ndimugurira ona ko ni thabutha kana indathi ehithie kiria egithie kana irigo egithie thoko ine by the way wari thoko ariko ndari thoko ya muthurwa ni muthurwa ni muthurwa ndari muthurwa uture atite muthurwa muno amen eterio cio no agwitikira wa muthurwa ni mundu ngienda ugicoka muthurwa hindi yo engi ugure thabutha kana ugure itumbe ria ria boilo no muhe namba yaku ya thimu to ni ngwenda ngangoke haha nake tukari uhoro wa rwimbo ruru ndirakua ngoro agitwire kana ni ngoro agikwita kana ni kuononeta ni gukua kianje akomi akaje kwira ndigukua riu ni ngwenda nake okay okay tare na nigetha okeri weheana namba yaku ya thimu kana na beri ya mangi ukinyira o togu atwira ile mangi ukinyira nayo ile mangi ukira kanya mu mpesa ile kana mundu ungienda gukwariria auge ndera kwaria na jabeno nigetha nayo ngimenye ni atia muturire urathie niguo niguo kana no nyende kumigurira itumbi kana kaundu ka muthemba tosi heana namba yo hau ni hega riu cia ndongucokera ringi namba yo ya 0710 YouTube ni yanganga iyo no yo ungira kugurira gacai karigo kana okanyamoka ngi yes namba ya 0710 289099 namba yo ndina thina ona ungibatara bado uhurite namba yo eingire ni ukorwo unyonete uguo ungionero kinanda kingi kinene kira advance wega no uhote gukorwo kihura rwimbo ndirakwa ngoro handu hothe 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 miheane na baruti kumukutwirira harie ri migwete okoro ni umi reke ni migwete na 0710 289099 0910 0710 289099 099 iyo namba ungimihura ni ukinyira muthuri uyu na wakinyira ng'ang'a no aigua ino ni family itari na mbara kabisa uguo no ngienda guikia kindu hau jabe no neki kuri kinanda na githi uguo akigura tumai niguo niguo hatire mbara gatagati ga family ino na tutigimethe handira mbara twathi kumwira ihi wesa ria thimu gaku acha uguo ngai aramarehire me hamwe niguo niguo aramakua na boti imwe uguikara na uguo na tutiku mu separate amen niguo niguo ndiekana niwe asante sana bro tutirakua ngoro tutirakua ngoro na imwe ndugakua ngoro obie kabisa ndugakue ngoro mara kawira gathie thi ndugakue ngoro ona koneka ni ati ndi ngukua ngoro ana muthuro ndingithie no ni ndi umagia ino ndungire haha ona wakire ngoro ya ndigegeria ino ndungire haha ndigire haha ndikana yake ona ndigakwira na we hau ndugakue ngoro yes ndutire gukua ngoro niguo niguo riu twamukira mundu ugwitwa ng'ang'a wa kabari na koretwo ari muini na ni muini uikaine kabisa na unduri uramakia ni ati dukana huthie kiria we uinite no gagikira handu gigaikara handu kingionwo ati ng'ang'a rwimbo ruru rwainirwo 9 months ago niguo rwekirirwo thini wa YouTube na riu ndagikeno niguo ruratuika mchuzi mix miaka kenda ni miaka kenda kane mieri kenda 9 months kuma YouTube riu kuina ni agutura ni miaka igana na riu niguo ruraria niguo niguo twamukire ng'ang'a wa kabari kabisa rolling 1 2 yes Mr. Ng'ang'a Kabari kabisa miaka mingi my brother tuurite kiria tuurite imena kuria mitandao-ini man tutikirwite muno na kuria kiria tutikirwite muno na kuria turutite liver load ngai muno muno na ngai ni mwihoke ku tondu tukahutira haria man cyber center ngai ni mwega tutikiru ri ni gukorwo ni gukua ngoro ndukana kue ngoro tondu kira kira mata ine kuyumia maudu ine mothe exactly na we umia ri ndo akiona bado ngai no ayo twara ikinya wa ikinya niguo sure kesoka ukehoka ngai amen ini mudu wa ngai no ine tanye bonyi ngi niguo nuri wa igua wega tori wa igua ruru ndigakwa ngoro na naigua wega no ni ndaigua wega makiria ni ndaigua wega makiria keto beto ire ando ya ma subscribe ngwihoe niguo gwitikira gu subscribe thini wa channel eno nigetha wa subscribe undu uria wothe ndarehe ukamenya igaku notify no hinye notification bell nigetha ndakurehera rugano ruothe ukahota kumenya ati hena rugano rweru ruraingira uyu niwe witagwo ng'ang'a wa kabari ng'ang'a ainite nyimbo nyingi tiganite ng'ang'a akaina nyimbo cia murengo uyu na murengo ria cia mataro cia wendo cia githomo cia kwira andu maikare wega uhoro-ini nyimbo icio ciothe
Gathuri ni watwirite tukamomorero makanitha twathaka. Yaugite. Ndio ni kanithora mamoro Nairobi. Ni urathi. Eh, ni urathi. Ni warathite ndio. Na ni darakarire muno wanjira oguo we. No aririkana. Ni ngiko we na tukacoka njariria. Murauga oguo ni guo mundu tumwende. Kuma hinde ni tuti tucoka kwari. Nene. Kuma darathora thie cio ri. Kiuga hinde mwegoka. Na ihidari kinye ona gutuika ndo ingiwo guo kana ria dari ihoro cio ri no mone tari no marigo ndi mundu wa muthemba uriku niguo njuga ati kana kuhindi ngiuka kanitha ciothe cieke cithario na kuria cire ri kuhanduki ite ya maembe ikagwa ati turiage no ingi gatumite njugi guo tikumena kanitha no tha ici ri ugwati uria munene muno muru wa baba ri uronekana makanitha ini na gutiri kindu kiuru na gukorwo kundu kuria koronekania tari ku kugikorwo kwina mwihoko ri kana kugitongoria andu wegaine na mamenye ngai ri nikuo koronekana ithiriro ri andu ikana ni uranyita nikuo koronekana ithiriro ri andu riu uhoro ucio ni muru fiu tondu gutiri handu hangiru andu magikiurira angikorwo kuria koronekanagia nikuo andu magikihonokera ri nikuo gwatuika nikuo kwina nyamu ndiani ni ugwati ndi ndukiona kaba igithario ri tondu korwo kanitha ucio tariu kanitha uria wirigite andu marigite ukuira na haha mubathari sakahola iri korone kanitha ucio haria wari haha ndito makorofia na kiria ri ni tungatira ndo magra import matu tungatira ndo tungatira mioyo okay kwe mbegu njuru ingirite uhoroine kwe na mbegu njuru ingirite na ni wega gwitikira tondu thina witu ni kuraga gwitikira noguo niguo kuri already taruda icio guo ndo aria marecokia ona giginyo kaiwa makirira ri makoiga ihi kurathie kuhana utarie kabagutu andu aya ni ithitwe kiria maundu macio ma muthembo cio othe ri nio mari muhari wa mbere haria mbere nio matutongoretie gutwira turagera njira iriku riu tha ici nio ninge me muhari wa mbere gutwira ti njira twa muire tugereri ina meigua ina meigua ona i ndo na ina mutino era rekoru uria tuguituthiete ri hinya wa ngai no urioneka niguo no maundu ini mothe hinya wa ngai no urioneka no urioneka no he kaundu augire ukiuga twetheme mundu twarehe kanitha-ini twamwita mutongoria tondu hota uga tutindika na ngiona mundu kai urakora akihura mundu witu hena ciugo ciaritio ni riri muthuri wetagwo munabii wetagwo Ezekiel wetagwo thea Jeremia na ngai waririe na kanua ka Jeremia no Jeremia yugite atiriri hindi iria Zedekia muru wa etagwo muru wau muru wake nani Zakaria Zedekia atuikire muthamaki hindi iria Zedekia atuikire muthamaki ngai niaririe na kanua ka Jeremia kanua riu ekira icoki manyita ni gukorwo ihinda ria ruo na thina ni riaki ni riakinya noguo niguo bururi witu riu ucio niguo ugwati uria ndageragia riria nderaga andu tugerie kurora hena ugwati uroka no andu matiramenya tondu njira iria ugereire ri ti njira andu aingi mangihota gukuuka ni mutino no riu thaa icio uguo ri ona ni andu aingi muno ona hindi iyo ndaria ona hindi iyo ndarutire rwimbo rwu andu aingi maririe uru makiuga ihi nduri sawa we nduramenya kuratha nduramenya ni naku baugire urathi waku ni wanjiuraamararaka no riu thaa icio uguo ri na ingi muno makirumana no ni ingi muno mokite nginya magetha namba yakwa mundu akandumira message akanjira atiri ndari umwe uria ndakwarihagira message cia gukuruma no muthuri ndoka gukwira undekere njuwe no gukorwo utekumena no nii ni ndiraigua ndi na thiri na itangiandika message ino ngwire uguo undekere tu no ndiraiguaga ni ndahitirio tondu no ndiraigua ukiina riu waina ngaririkana ndakurumira na thina uria watwiraga ri niguo turaria uraturia thaa ici uguo na nii ndikiri na uru na mundu andu ni ekuithie murigo murito andu ni mahitagia no riu ona andu mahitia ri matikendaga magikara mahitia-ini ona ngai ni endaga andu mamenye akona haha ni wahitirie niguo tondu kiria ngai endaga ri haria tuuragira ri ni haria twatiganiirie ngai wanyita tuikorwo tukienda gutongorio ni meciria mai haria hothe ungitiganiria ngai wenda gutongorio ni meciria maku ni wathi ni gwathukana ni wora na riu ni ho riu bururi witu kana thi yothe ni ho yuragira wenda gwitongo
gwitongoria tondu andu mangenda gwitongoria no ta hindi no ya Israeli iria mathire magikora mundu wetagwo Samueli makimwira ri tukora muthamaki ta ndurire giki ni gutongorio ni we na ciana ciaku twakorora we turona ni ukurire icio ciana ciaku ni nemi riu ikatirire muthuri turenda muthamaki turenda muthamaki riu oguo noguo oguo noguo nginya umuthi niguo numekaga no nai na tugekora turi ugwatine uri ngai tondu ngai ni arire Samueli atiriri tiga kumaka tondu Samueli agithie ngai ri athire mumaku na na kiha ngai akimura hi uramaka niki ureciria ati andu acio niwe marega unyita tondu urigirwo ati kari kigia tu mandu a manjire uguo ni ndithari ngombe ciao ndithari ndo ya migunda yao ni ndi theka kaundu ndi ndo ya ciana ciao ngai situa mbombo ciakwa ndi ndo ya anake ao matuike ciari ciakwa riu ni athinikire muno ni kurigwo ni kigia tuma andu aya mone ndiagiire gukorwo ndi ho mahika hika kuga ati marenda muthamaki ngai akira mwe tiga gutindwo makite andu acio uguo urona magika niguo matuire meki ika atiriri we mboco uke okuo umere ni sawa ni ukumarehera muthama no ukimarehera muthamaki ucio ri umere maundu maria muthamaki ucio agoka gwi umere atiri muthamaki ucio oka ri agoka oe anake anyu amatue ngombo ciake matuike thigari ciake acoke oe airitu anyu matuike akumuthondekagira maguta oe migunda yanyu acoke oe acoke oya migunda yanyu oe mahiu manyu indo ciothe akorwo nigetha etuike ki noguo noguo nginya muthenya wa muthi guthia thiini wa muthamaki agitonya haria na niki yani ucio ni murango wahingurirwo ni ngai kuria kuria andu hari athamaki ni tondu wa kwira gwithurira athamaki ri muthamaki wothe atonya ithe kana ni mutongoria wa itura atonya no nginya atigirire ni agia na indo cia gutuma atana ba kumutongoria ri mwambe muone ni mutongoria tondu ena indo uguo no nginya athia mufore iyo no murango ri ndi muthamaki kuingira hau no nginya kiate no nginya afore andu nigetha riri undu ucio kinyanire nigetha wendu wa ngai wona twahinyiririo twahinyiririo ri niguo nduru mekwanjia gucoka manjie kuona aca nwona twakinya riu tutikwenda mundu onyite wega ona tha ici andu maga gucokia meciria mao hari ngai ona tha ici marehe mundu ungi o wothe ona imero rii ni ruriku o wothe mamurehe uguo mamurehaga gutiri uguka guteithia kiria ngai arenda ni andu macokie meciria mao hari ngai matige ru kuona mundu mone ru haha no ngai ungitutei no ti marore mone ati ngai gera njira ino ati ino muthondekera gacira ati ngai gera njira ino asa ngai arenda na andu ni mekuhinyiririka ni akumahinyiriria muno ni getha mwico horo mone riu andu ni maremwo gaturutheria maitho maitho tumaroria igu hau riu niho andu mekuonera uteithio mehoka ngai cut Lord in one two yes ni raigua uhoro ucio waria maundu maritu muno na mariku muno na ni mamagegania ni tuingire thiini-ini waku na haha ndirenda nie tu focus muno na ndirakua ngoro no tutanoka ndirakua ngoro ri umite ku uini-ini utegutinda ukirutwira maundu maingi utuhe the vision itself uria ukite uini-ini kuma kwatia ezine o mundu haria umaga ati nie ndokire ngirekondirwe mborwa riruna na ndaumire hau riu njukite ndorete hana riu akorwo ni hau ri nie ndarekondete rwimbo rwitagwo rwimbo rwakora mbere ri ndarekondete rwimbo rwitagwo ndahoeraya na toroine te tuikorambo na muini wetagwo Kanyi wa Ndirito na agikiruta nyimbo inya na ni ngiruta inya tugiteithania uguo andu mateithanagia karuba mukari kanyanya hau karuba mukari kanyanya hau niho ndambiriirie tugiteithania na mundu ni ngiingira wini ndi ahuti ngiingirire ndi ika tondu aria ngiingirire ndi ika ri ndathiire mucii witu tondu ndakiumite mucii ngoka Nairobi uria tuyukaga mihango iria turehaga guku tuoka kuhanga toguo tarume ndageria kuhanga ngiona bado hatiraingira ngicoka mucii tukiari na aciari makiendia kagombe ngiuka kuina ndoka kuina ri makiheo ngiri mirongo igana ngiuka kuina ndoka kuina ndaingira studio ndaingirire ri no yari uriro gakiria kau gakinyua kagombe ka mukuru gakinyua mai uguo kwari kau tukora tu muno by then kanyua mai uguo ri ngicoka maundu-ini maria makwa maira twakwa aco twa kawaida ngihaco hau na uria utu ucokie thutu tukionana Kanyi wa Ndirito
na tondu ari o muinire tukirikanira ruta nyimbo inyai ani ndute inyai twethe mbeca nuthu nuthu uria ngai agututeithia I tuingire studio twike atya anaguo twekire na tondu tutiari na bia na maira maria tondu tutingihotire kuona kindu ri twekire mukire kara harambi harambi uguo gucagirwo tubeca uguo ni andu uguo hau ni hotoingire studio tukuruta rwimbo rwa mbere rutagwo ndahoera no riu ikoo ni usanukite tutikura riu tutiorire tutiorire ni twahotire ni mwakurire maitho twahotire kuruta ka audio na tukioyaga video rau ni ndaingirira weini ni hau ri ndie ndauma kinyo muthi ona ria dana kuro ni uthiete ukaritu hafio ngaigwa ni nguma ri gutire undu ngi dana thie theini wa ngo na tire kedutaga wira ka ndona tariko kegai ya bediga ina weini ni uritu hire mu rau hau ndaingira ngakora ni rau thina uria ndirona rau ni munene gukira ndoragira ndi na gacoka weini uroka ginyo rau ga rau gatifa ta ukwa ngoro ndugakwe ngoro rwimbo ru rwa ndakwa ngoro ri ni rwokire ndina idari ithitu muno I idari tu ukorona tane gukua na kwaini tu maisha maga wakinya andu ugeka kaundu kona afana karegire ginya ginya koro ni horo wa muciye wa hikani ukona hi ni kiala ndire na jata ndari ile mwana wene kwa okire thina moku yimba kaita na jata no ngaigwa ndirakua ngo ngiigwa kiugo kiu ngiigwa kiugo kiu ya dinga bedio akedio kwa goro ngeyomi oguo no ni horo rwimbo urona tha ici rumenyekete ri rukimenyeka ri kuma kurwandika u haria ndarwandikiire ri rwina miaka ta ikumi kuma ibuku-ini haria ndarwandikiire na ngirwo rekodi 10 years no ki rekodi na ngi rekodi audio no riu yekirirwo video aca audio ingi nayo ndarekondire ri igiikaranga ningi igiuka ngi rekodi ingi no kirwe kiroho riu ngiigua tondu nona riu kuringana na tobia twaku tugutwara haria studio haria urathi ukaigua karathi karia urahota riu ngiuka ngirekodi audio rwimbo riu ri ndirurekondete thabari ithatu ngirekodi thabari iyo ya mbere ngiigua gatinaingira wega ngagiikara ngo oguo ningi ngika rekodi ringi ngitura na koguo gaka riu ruru raina uguo rurahana ri right now we one man ugiru thikiria ni waigua video ni one man gitumiki record uguo ri ona ndiari na yeci ria ku record uguo no muthuri ugwitwo Jose Gatutura ri ni murata wakwa tugikorwo ni twacemania riu ri niendete wini niendete wini wakwa uguo muthenya umwe akinjira atiri ngagate kwa uguo ri ta ndumira nyimbo ciaku inya turore nyimbo iria tungi record uguo tura nyimbo iria tungi rekodi uguo mutumira nyimbo inya no ruru rwa ndirakongera rwari hau thi twathie akinjira tutigacihure riu uria menyerete tucihure na raini yo yaki ya one man riu twahura tukihura ci nyimbo inya twahura ri riu nie hakwa ngiigua ruru niruo rwaima we riu niruo rwaima wega riu ruru niruo ndahotire kugiinya noguo ngirwikira video na ngirwi na ngirwikia na uhoro ucio ugithira ngirwikia YouTube kindu riu mieri ta ndakenda ndirona tari 9 months mahindo riu twaru hura uguo no kirekania no ucio ngirikia riu ikare o ta iria ingi cikaraga na hau no ucio ngirikia kumbe rwetagirira muthenya riu ri na maundu ma ngai ri maundu ma ngai gutiri mundu ngotaga kumamenya no ni amenyithagia andu ngai ni akuonagia ona taru ukiuga ndu rakua ngoro ri ni kuga mundu roiga ndarakua ngoro ni kuga thindi ona ngithikiria rwimbo ruru ri he andu ndoiga ati ni njui ngai ni akundeithia onyita oguo to kuga tu ndu rakua ngoro ni gukorwo ati nginya thiini waku ri he na undu ungi ui mugo ndarakua ngoro ndukoiga ndu rakua ngoro na ndaramenya undu ungi ndukorwo ati riri he handu hangi uraikora ugiciragia ati riri ona uteithio ngiaga na njira iria ingi ciothe ri mukupire ni ari guteithia ni ari guteithia wanyita na niguo ndiroiga atiriri na ninjiraga andu aingi ngamera atiriri ati hindi ciothe no ngigakora wi thina-ini o wothe muritu thina-ini o wothe undu uria weka ndukanakorwo ni undu wa gutuma yani wa meciria moru ati tondu wi thina-ini munari weciria riciria riuru nigetha wihonokie thina-ini uriku handu ha gwiciria riciria riu riuru ri kaba wikare uguo thina ucio ukunine
wanyita kaba wikari uguo thina ucio ukunine ukira wiciria riuru kwa muhiano kuri andu meciria kuraga angi mage kuyuraga angi mageciria kuiya angi mageciria gwika cieko ciina thithi cirekwo nigetha mundu erute thina ini uri ri handu ha gwiciria gwika maundu macio moru ri ona kaba thina ucio uguo mwene ri ukurage ari guo ehe diganona powerful handu ha gwika maundu mayo reci atiriri kana ji kana jie kana dunya ne kana deyurage okoro ni mundu megecita ne kana jigwo ni mutumia mukuru kana ngure musinga ni kurete weini ni kwina maundu macio okora kwina mwinyero na ni arirwo muno yacurirwo muno ni ndarirwo guo ati ruyo hanye na mama fulani maundu maku moke wega wanyita lu hatu wa wishia maundu macio tondu kuyohania no ni kirumi wegirire yes ni kana wanyita ogo nduna teithika tondu ngihonia thina na thina uri ungi riu ri jugaga kafa handu wa gwika uru ikare o hau weterere uru thina uguo mwene ukurie no unyite wega thina ini o wothe ri mbere yaguo ri ni hari uteithio ukoragwo ho na kihoto ni we utareterera thina ini wothe mbere yaguo ni akoragwo hena uteithio waguo either gutiramenyeka kumanjira iriku no hena uteithio wa kihoto uteithio guka na njira njega uguteithika tondu thini wa maundu ini macio mothe ri ndanoimira tamenyaga uria ndoimira ndanoimira thini wa maundu ni macio wa na manuva ndanathie kamera ugakora no umira na dineka uru inatunya mundu dineka kigo kigia thoni no ni ndoimira undu ya joka kumenya ya ngai ri ni wa hatorire ya ndanathie ugona ngai ni agutumira ji ugo njiraga mundu na ningi undu ngingiuga ha horo wigie gukua ngoro kana kuyumia ti mathina mothe mundu ayumagia atigeteithio teithike ti mathina mothe ati mothe ukuya moko guo uge nurakua ngoro ehe mathina mangiri ni marabatara giko tondu he mathina ngai akurehagira hihi ni mwitanitie nake arakurehera thina ucio nigetha akurute thina ucio kunyarire wicurani ucokera inini ya ngai riu nguri angikorwo ngai thina ucio akureheire ri tondu tariu kwira utu atiriri ungira kurumirira njira cia ngai wega ri ngai ni agukuhura na ng'aragu ngai no akuhure na murimu ngai no akurihe na thina o wothe ungituma thina o wothe ungituma wicirie uhoro wake ucoke ngai ni ahuthagira thina gucokia mundu wake njira-ini oguo ri angikorwo thina uria ukoretwo ni wa ngai ri uria ukana we uge ati ndakura ngoro na ngai ndarenda ati arenda wicurani ni thina urakuria uthi ugethe njira nigetha ume thina-ini uriku umwethe coke njira-ini cia ngai riu nawe ndungikiuga ati wiyumia nona riu hau ureyumia na thina uri ngai ukureheire nigetha wicurani gukuira hau ni ugukua iyo iharirirwo ni ngai oguo ti mathina mothe mathina maingi matukoraga tondu mundu wa ngai ri kana mundu urumagirira uhoro wa ngai ri maandiko maugaga ati ngai ni amuhonokagia hari mathina macio mothe no anyita ni akuhonokagia hari mathina macio mothe no ngai ni aruithagia mundu na mathina fulani akienda gukuhingura andu fulani we uri atiriri thiini wa ibuku ria Isaia nienda kugwetha maandiko ndienda kwaria oro thiini wa ibuku ria Isaia inyanya mwari wa ikumi na kenda mwari wa ikumi na kenda yugaga atiriri ungikorwo wina maundu fulani kuri andu mangikwira atiriri thiukethe kuri andu aria mathiomaga thiukethe kuri andu aria maraguraga thiukethe kuri andu aria makuite ikwa ngomi thiukethe kuri andu aria maragia na ciugo cia kung'ung'ua uguo tarikiria uguo andu thaici mekaga we ukerwo atiriri umorie atiriri niti wega we ukerwo uri andu acio atiriri niti wega handu wa guthii kwietha kuri andu acio makuire kana ndu cio mang'ung'uaga ri ithe ti wega mundu ethe hari ngai wake ari we exactly angikorwo nduri angikorwo wina thina na urarukirwo ni thina ucio o muthenya urarukurukirwo o muthenya ugakarukurukirwo o muthenya ri ni undu iria ingira mundu ingimwira atiriri utanamba kwamba guthii kwira muhunjia thina waku nigetha ati muhunjia kuhoere ri utanathii gwetha munabii nigetha akuragurire akwira thina uria urakuria ri utanathii anga kwietha kwa andu agwanga gwaki ri thiini wa Isaia inyanya mwari wa twendi kuiga atiri mundu angikorwo ndari na mwoko wa kurokerwo ni munyakari ni athi ethe watho-ini wa nga uthi wethe watho-ini wa ngai na kwetha na hamwe na wira-ini wake kwetha watho-ini wa ngai ni kwithi kwetha atiriri ngai ni athanite kuiga ndugeke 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 ni maundu mariku njikite niĩ
tondu Wa, netu sokere ri. Hari ya rwembo ine rwadiraku ngoro. Rwadiraku ngoro. Niguo rutumite tuke haha. Niguo. Thini wa video yo ri, he handu roneka wina kawira ga kwendia sausage. Ni handu roneka ta wahingagirwo nyumba. Ni wana korana na incident ta kuhingirwo nyumba. Kana ukaiga kawira kanini. Ni ndana hingirwo nyumba, ndamenyera ngona nginya ru ni ndana tuma mucie. Yani broti itari yandikirwo, broti itari yandikirwo. Agent aya nyumba ni dana ni aratuma mundu ya dana dana tuma ngari tuhira mwene nyumba agetha agent akona ru haha uri ngindeithia ru ha no jithire ma agent ba ngetha ma ndutire mundu uyu na agietha na dana ba gwetha ri andu ni ni eraga andu ati mathame Wanyita nigetha anjiriria afresh iya biriria afresh we otari hore umwe no ri tukero tuthame no ru agacoka agacoka nyumba ini cingi cia ndo marahota kuria akamira ati mutigathame ni jabelea ni uri turenda thi ni uri turenda turenda thi kamenya ndamenya ngarega guthie riu nginya kionani akiumania na kona tirire kenya ndike kenya ndike ma agent ma ku ndihia nyumba riu ma agent macio ri magoka ukahigisha na oguo ngera mutu ndio karakara muno muthenya wa mbere ngera mutumia ruwe woka en woko maiguithia umaiguithie maiguithie oguo nigetha tondu mutumia ni iguago urire oguo amwira ona moko urire wanyita riu ma arira ari nona riu maiguo mona maithori macio ona akona ngia kona he mutumia da moko ni dia kona ni ambia hi ni ambia hi mutumia akarira ria mbere nya muthenya ucio ni twaruga Gamenya rucio ubikwe gwako kwiguru tano riu tugaciga ngera mutumia rukiri ogwika ri ona moka ri riu we ma kuingata ri ma kura ume mahinge ri arege ku weu weu me nie ngutigwo nyumba wanyita riu ngakira nyumba horerete oguo magoka magaringaringa makamara niki mutinariha mutumia akiwa riu ndakena toka tufunge mutumia akoi Are kia kuma oguo ri. No ri kuringana na gicuye giki gikiritwo oguo. Ni na nja ndungihota gutua kuburi. Riu ni ndigirwo nyumba nigetha tuthie na thini ta gutua ki. Riu mari kia guthinga me anga matarira madagika ngamira mari na dagika ta twendi. Riu ngoya nyundo ngatua. Thuri agacoka. Ngatua kuburi. Ya mututhia ugatwenderete tere rucio. Riu muthenya umwe ri. Kada icio nicio kire cida to tondu ciamenyete ukathigire ru icio icio kina mundu ngiru cio gakutu kibaunza icio kire guturuka na ni kimona nyo cio ngimenya ru guku ira ndirathakire mathako kura kaka ni karariire yathaka gaka kangi karari ru muthi thie ngwika atia ukihapeni mundu ucio e hari a gate ni ri akionirira nganga haujahama ru ni ri uguo ri Aye, digwe agari mundu yo yajuria ugumo. Kwanza uwa aki anira akiwa tiriri. Nana sina kuambiaga, nana tunachinda tukikwambia. Kama unashindwa kulipa nyumba, mtu anaenda pahali penye akona uwezo wa kulipa. Wa kulipa. Enda utafuta nyumba ya 500. Nana nyumba ya dai gonya bihiga na mababa. Hiyo nyumba ya 500. Ora higiro ya 1500. Ni mara kurothi ugethe ya 500. 500. Timu ikarire wa ona dana kinya brother eri boda inete eri dai nyiririo muno ni muturire na muikarire nginya ngina ri boda ri ngiona nyinyi bocia kwa nyingi kwa tata rucio cia mathina nyinaga ri tikuona ati thina we ina ngania ri ngina ri boda ugaga atiriri ngai jejeria maisha ma ti mega
Gari jeje ya maisha mati mega. Nedera vene kamono nati vega. Vino rade atole ado mare aga irio. Muturi rio reatera atora. Iwa akwa. Yani ukarwa maisha mayo kwa naisha. Ii maisha siyo yangu. Dia siya le tondore. Dia siya le tondore. Ruhu ya nifuko kiwa katerele. Ginera nyuba. Ruhu nyuba yo kime inera. Na hali singo. Ruhu eno tura afuruga nera. Kime inera kiwa katerele. Na nika idera. Kione nyuba ya jikaraga amadena. Rora yera, ruoro igero tahana. Yeah. Ne nyoba iri asia rumwe moe nyoba singo. Na hade na mutumi anasiana. Nideva baguse jiaguo gwe katea. No nyabire nyigate sianasi umeja. Na watu kazi huko eno gore rako. Nasiana iri asia ziko ishitira shoga. Nego tire kone maisha mwa baba. Aiko tire ndira kwa korori. Kwari kuru. Kuru. Eh. Na ruri nyumbe ni yo ndirero nyume mundu wa baba. Eh. Ino kinya thigo kokuri agwa tukane thina. Kuri rako. Asiana ne dot com. Korada ka we. Ndu mudenya wa tido na handu ngi ndiaga CD. Na ra ma turi CD bado no mara ko bura cenga tondu mundu wa kura tiriri. Wo boro ne ruhura go radio ini. Ah, wo ri oguo ka me ya kwisha. Na ri ndi uringi mundu ucio akuinithitie nyimbo nyingi. Eh. Akuri okagari ona ini ari angi makiuga okagari aka kana akuri okagari nari gu na ndio wini te murata ungira kupatiriri ndiukandehera rwimbo ruru rwahuru rediini yani kuri andu matangi akugurire rwimbo rutaruhure mataiguite it is true tondu moyo rwimbo rutirwe tirwega no rwahuru ri ru ndio ne megwika ati ndu rikiona tene twathinikaga muno ni nyimbo gwika ati tondu nginya cyambe ihuru rediini no ndu rakongora ti redio riu thaici tatikiria mwana mwana witu nginya hindi uguthi gutwara rwimbo rediini ruhuru Gai. Nurugano. Gai. Wakorogo ithina. Wathiaga hari studio tha emwe, weritwo wetere presenter tha igiri. Ugaikara hau tha ithatu igakinya. Kumbe okira na tondu muwe ni radio gutiakire online. Aingira utekumenya. Ngegwire muru wa baba. Akauma ikomina uri haria. Nie ndireiguire. Ndireiguire atiriri uri ngoro ro ndirakua ngoro. Huriirwo ni mundu tini kuru igwa. Huriirwo ni mundu. Mundu ucio ranjira atiriri. Kundu gwitagwo Subukia. Ranjira atiriri. Wewe ni benganga wa kavari ndia mura ii ni nganga wa kavari arajira tiriri ndakuhurira ni tondu wa riri heru iboru waku ndaigwa rugithako kwa inoro hi ni muria iboru riku rauga atia rwimbo ndaigwa rauga atiriri ndirakua ngoro rwimbo romeria mutumia ukamura ndakorage ciana tondu ni atigirwo ni muthuri ndiramuria waruigwa ku kwa inoro ku kwa inoro akijati na agatonio ni taitaya tekia ri akijati ri na ni ndirakuhurira ndi muthuri we na miaka 63 ogwo negatha jitekie ati ni rohuru ni rohuru kwanza ni ndira ngai otoro turamuyo gitore kurogoso amen uduchi hari mieti wa kawai tuwaida na ndira igucio wahura ngai takana reke mundu ucio athine uduchi ona ke ona kana ke noro todu tikawaida ni ndana tuma tuma yo tire mwaka na meri na tuma tuma hau yeri guthie gwika the ruhurwo na ri na matege matirarega kuhura tondu ingi ona ni kumunengera no kuigana studio ri ringi biineire ri muthuri na kuori tigethi na kuori tika una mundu ucio akenda gwikira rwa baru wa hure ri akaiguaga kaingi ingira rucio na no akuroda na vuto no keroda kana roke ungiona matiaga kuhura ni uru no ringi ona studio ri biineire ti njega tondu ringi ona ore moni gukorwo ukihota guthie kuineira studio je ya goro ya goro oguo ni tugireire mathina muru wa igwa ngiuga ndirakua ngoro muru wa baba ni ma ni itarakua ngoro aga gukua ngoro na riu ri ni tondu andu aria mugikorwo hi ni makui niguo utanoka Nairobi no wega makimenya no muru ni anene hani ariganagira niguo no wega ukimere kuria ukiumite ndio ya tuiturikitie kuria umite kuria ciaritwo nigetha andu acio tondu angi na okorwo na nio maratwirorera me UK angi na okorwo nio maratwirorera me USA ni wega ukiuga ni mundu akiuga ah ka ndio ni ndamemenya ni ndimite kundu kungi ndimite ha hetagwo Elbagoni Elbagoni Moro ungithie Elbagoni Moro ri itura rietagwo dimo dimo eh okay lemon yariro eh Elbagoni Moro
itora rita kwa dimo dimo ene kwa nyumete kwa mushi kujiari rona galerero aba mero ro ku ugagicoka ngoka guko na Nairobi kwa gwetha indo ni nyinete muno nginya na makunia eh muno na kiredio yo na ithe ndo tutijamari thina ah tutiakirira thira muno hale ya river road kuna kudugo to agitiraga hale mukawara ta Amazon eh iru kaya kire mwega to nyo to sai Amazon hale Amazon ya kwala ni tigala muno kwala ni tigala uko kama kujo gekira muko toro kija magoro ndure kija magoro ndure na ni tigala ya to sai ya kure ona mesa eh gai ni mwega no mato nyitaga na ngai aro marathi matu nyitereire muno riu ri ngana tuuteria dirakwa ngoro nigetha tuituriketie niguo niguo dirakwa ngoro ruga atiri maudo ni marito muno no ide dirakwa ngoro ni joe ngai ekuona ni kio ndiro iga dirakwa ngoro ona tuma tuma no tuma na dirakwa ngoro ni joe ndume tuma na gagukia dirakwa ngoro andu ito ni madiga ni irie no ide dirakwa ngoro no ni joe kurio ide makaja dirakwa ngoro arata ni mamenire othe no ide dirakwa ngoro ni joe matio komena go mudu uria ndu dirakwa ngoro murata dirakwa ngoro ndakwira dirakwa ngoro we omia dirakwa ngoro ta mwana dirakwa ngoro kahe dirakwa ngoro ndakwira dirakwa ngoro ndakwira uguo dirakwa ngoro nae fuko kyo mwisho ndagi eh ugatiriri nyenda uhutie muno ati ndio kana ni nyue ni mukaga mugoka ngomba ikaruga atiri arauga atiriri kavira kwa gethe muno no ide dirakwa ngoro ni joye Jehova ngai ni akundeithia dirakwa ngoro ona mwanyururia mumene tio horo dirakwa ngoro inye na inye mugoka kuga ngombera dirakwa ngoro tuire thiaga maguru mata mayo dirakwa ngoro no ni joye muri ngawa kuria njira dirakwa ngoro ikaraga kanyumba kega no ide dirakwa ngoro ni joe ni no ni ndereika araruda dirakwa ngoro murata dirakwa ngoro ndakwira dirakwa ngoro we omia dirakwa ngoro ta mwana dirakwa ngoro kae dirakwa ngoro ndakwira dirakwa ngoro ndakwira uguo dirakwa ngoro dirakwa ngoro dirakwa ngoro dirakwa ngoro murata kwa ngoro ri Neithe onyite wega hau ukua ngoro ri neithe wa gutiganeria niguo yani ni baba wa gutiganeria ukua ngoro ni baba wa gutiganeria na ni nyina wa gutuma mundu aremwo niguo ukua ngoro ri watumire wa rufuku oyo na timeru aremwo ni gutua agikia moko tigo na time no mari meru no mari meru agikua ngoro ngoro mundu ndakae gukate ndakae gukua ngoro tuya ndoci ciaku na kuria rwe baru ruroneka na namba ciaku cia thimu mundu wothe ongera gukinyira riu thiko cio by the way turi ya social media ni guo ni turi ya ku ni guo ni guo turi ni guo ini wacokire ni guo ngai a CD tiri tirake dia tiate ni kuria YouTube andu magu subscribe ire na man subscribe ire tondu YouTube ire yakwa ya mbere ri kuma tuina maundu maria mari mahari akiriri kuri ona andu mathogothire YouTube yakwa ina subscribe ngiri dina subscribe ngiri 27 dathi ya ngirate subscribe ikithogwo ya kodo ikinye kihigwo ni Google ikoro ndingire ha na ngibide karu hingure YouTube ingi no nginya ngiathogwo tondu andu aya twari nao ri mwena urari ri guciria ni kwari bloggers mari ma bloggers ciari kari na ni ciari na urumo ingi ndi ndio ni ciari na bloggers ya gereere maundu mau muno gaini ya tuta ni mazo siraku ya ngoro no jeru ya nganga wa kafari ina subscribe na kuma na gajara thime my brother ucio na my brother ucio turaina tutuina nake ona nginya town icio nituthiangaga nake ori ngiru ringi wakorana ni aima ngira uguo uguo ngai amarathime na tondu uguo amathiite makaina to ni ngai arahuthia rwimbo ni gethero kiruki na by the way utanauga utanauga ngiria ri iyo meko subscribe ri uraigua atia wamenya stage iria ngai anakuhe uine kuria wana roga mawine thoko iria wana thi ugetikirika ima no ti ora trendire na rwimbo rwaku ta imagine ora iwe te a ke kuire ki sachare by the way kuria ndu ngire challenge ne no na ke kuire kiwo atiriri muro baba undu ri ureka ri kiona ki kiugi yaku ina kio ri hindi ri wakwa ngoro ni kio
ni ukoraga riumiriro ri andu ingi muno ni ngano nyita ni ukoraga riumiriro ri andu ingi muno tondu ta wiri atiriri koro mundu uria wathondekire thimu ri ni akuire ngoro ndirakua ngoro ingi amenyekera ku ndirakua ngoro ingi nyamuka ukange acuteirwo naki no coke ujurie uyu uri atiriri ni andu igana muthenya wo muthi makinyanageria biashara ciao kana moteithio mao ni undu wa gukorwo na thimu niguo oguo korwo mundu ucio ni akuire ri na nikyo njiraga andu aria moraganaga tiga ikuraga mundu korwo mundu ucio ni oragirwo ri kana we mwene akiyaga agikua ngoro ri kana mundu uria wathondekire ndege ri tondu ni mundu waimire na riciria riu ikioneki kiu korwo ni akuire ngoro ri angioragire cioneki cigana cia andu cikinyaniire muthenya wa umuthi na igatuika uteithio oguo kioneki giaku ri ni gikuite andu aingi muno oguo hindi iria urakua ngoro ri ndukariganagirwo atiriri undu ucio urarega kwika ri ni uteithio wa andu aingi ta riu korwo we ni ukuite ngoro kuma maundu tondu ni njui ni tugereire maundu-ini maingi muno turuite riu thaici ta njira atiriri thi muthi ndire TV ni ino turameta githaku githaku giki itue mwambiriria waku korwo ni wakuire ngoro ri umuthi igiraririria ku mothe igirariria nima titiguo oguo rekei tutige gukua ngoro tondu uteithio witu uteithio witu we uteithio witu ri ni ukuite hinya wa andu aingi nigetha twikanire hi na mundu ri kana kindu ri gituragio ni kiria kingi niguo cua hena no anyita oguo kioneki giaku ri ngoro wa kwa ri to family tu ya nikuite nginya andu aingi muno niguo na nda nyingi singi wonerao itaru rwimbo rwu ri my brother ni ruo muteithagia tondu athia ina na kuurona akina ri andu ni mamuhera kanyamu ona koro ndari kindu akiendagia ni ukora ringi ni athia hari ni aheo kindu aheo kindu andu ni mamunyitirira ithikaga uguo ona ni roimagara uguo no guteithika ni rwimbo rwu uguo na rurateithia mundu ungi na he na account irari na andu anini muno by the way iria raikirie rwimbo rwu no riu thaici by the way turara ni turari na Amso. Na Amso na aranjira atiriri hindi oirega video kau ri ari na TikTok yake ari na followers magana mana ari na magana mana no araikia ri thaici ena aranjira anjiraga ira ati riu ena followers ngiri igiri na kindu na nyamu iria ciothe tu video twake turia tuothe aikitie ri akora ni twirorei ni twiroreirwo na maranjira atiriri kuma moya video iyo ri na mamikia na mona nyamu iyo ri ni mahete wira ona hena furana ndironire menacio uguo mehumbite maratwira atiriri ona furana icio ni kambuni furani iratuheira wira ni tondu wa rwimbo ruru rwaku twainire takijire yo korone ndakuire ngoro hindi ndahigirwo nyumba ri ite wow hena namba cia thimu ni gatu somoka mitambo ire tiguo thengio muno namba cia ko cia thimu no iria nyandikite hari YouTube ni 0710 28 90 99 0710 28 90 99 YouTube yaku yetagwo ni yo namba yakwa ya thimu YouTube yakwa njitaga ng'ang'a wa kabari ng'ang'a wa kabari wathi Facebook ng'ang'a wa kabari wathi TikTok ng'ang'a wa kabari niguo ndiitaga good maundu-ini mothe ni twakena muno mwiroreri ni gukorwo na ng'ang'a wa kabari brother yake twagithikiriria uria makoretwo magithie nigetha makinye haha ati ni marakuo ni rũhuho rwa rwimbo ruru rwitagwo ndirakua ngoro ni wega umusubscribe ni wega kumasupport in this vision ni wega kumanyitirira nona andu aria angi YouTubers aria angi mwina platform itai ng'ang'a itai brother yake let us tondu ngai ni amahete favor it is their season rekei turugame nao na ngai witu ni kumurathima muno ritwa no riria nii njitagwo Macharia wa Wairimu na itanauma nyambe ngwitire service kuria gwitu kanitha-ini kanitha witu itagwo DDC Divine Deliverance Chapel tu kuria gacii gicagi handu hetagwo Munada service itu twambagia thaa ithatu na tuthiaga only on Sunday tondu ni hema tukomboraga ni mukoretwo ngimwira ati ni turenda akunyitirirwo atugure hema turenda hema yitu handu ha gukombora na kiria kiragiria twake ni grace iria ngai atuhete ya increase tukona tukwanjiriria gwaka kanitha tukigirira mahiga meri matatu turetia tuthame kiwanja kiu kuringana na size yake riu turakiona ni wega tukigure hema yitu irenda ngiri magana matatu na turetia support yanyu ni twikaga feeding program every Sunday no turahoya support yanyu na namba yakwa ni ngumikira haha from the beginning to the end of this video na ugera kunjariria na ni ya nginya WhatsApp ni tukwaraniria mwihetwo no uria ndetire ngiuga ati ni ndoigire ndikaruta wira wa ngoma wa ngai wi muingi ukagaruti nginya tuona na ndi wengi
Shalom. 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 Thayo. Thayo.